wanyona haha mwirori wa Kameme TV ukamenya ni ciahanda thaa 11 cia hwaini ngerera mwaro kuma kuri mundu gwitwo tini ya Ariribũka makajita Nonsizi mwari wa Ngethe no kamenya ni ihinda ya kindu gigwitwo humuka kinyerera ciri handa thaa 1 cia hwaini ngehoka ni watindia wega umuthi ari muthenya wa Wednesday tariki 15 mweri wega tagati karara tugakorwo tukihoka ni uthite na mbere wega heho ya mweri wa Julai ya gathano ngehoka ni ragutwarithia wega ni urakipom uranywa gacai gaku ni uretha urugari na njira ri ungietha nayo maigaga urugari umaga na nda ni urekira kanyamu wa gatagati koneka tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo atutanaheire na kiheo kia muoyo agatuhe fothi wa gukorwo twina ngima wa mwiri na muno makiria agatuhe kindu tungikorwo tugitira anakio tondu ni maundu maingi muno tungitira namo ona kuri ona miambato na miikirukiriro ya muturire Ngai kunyita ugeni nigetha tutirithanie nawe kama kawaida tukuharirie tabarira njega muno makiria wewe Kenya all our 47 counties na wewe nja wa itoka cia Kenya mathaa maria mothe ratirorera kuri wewe gucoka tuone thutha wirorere kugerera Facebook ni ngatho cia mwanya muno makiria tugagucokeria ngatho ni guthi na mbere na kurera gakenge gaka na ithuĩ ni gakenge keru humuka no turathi na mbere na gukarera kena gakaruta magego guo gagakuruma no tuthiete oro wega nginya gathie kaheo irio gathie twarite na maguru nginya gatuike gakenge kanene kana kanene kuguo ni ngatho muno makiria wewe tuhega feedback mawoni maku wewe ukoragwo gitwira turenda ngania ucenjie hana haria we thank you so much onawe silent follower wewe roragira ukerorera tuno twacemanie nawe ground ukajira ni ngatho ukajira wathire kututhikwana rucini nu mathani ma hwaini na ajitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe kagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria we don't take it for granted ni woyaga mathaa maku ukorwo ugitwirorera tabarira itu ya muthenya wa umuthi nitukuhaniririe njega muno makiria ota mutugo na muthenya wa umuthi nitugukorwo tukiaria uhoro wa kindu ugigwitwo gwicokeria kana kwiyungania ringi especially riria biashara yaku ya tufa biashara ni ya miambato na miikurukiriro rimwe gokora ni wathokuma ni wathondeka futhi ringi ugekora to guthondeka losses ni watufa hihi wodro ni biashara ni undu wa itumi itiganite andu ni moragirwo ni biashara ni undu wa itumi itiganite no ikorwo ni gutharikirwo no ikorwo ni losses no ikorwo ni ndwari no ikorwo ni anything ingituma ugie na kindu gigwitwo gucoka na thutha kana gutufa thiini wa biashara yaku na ikereka ria mbere tukunyitania na mundu gwitwo Willy Kenyash kana Willy Kenyanjui tumuita mutarani agoka agatwariria horo wa relationships na maundu mau mothe but be deeper ni mundu ni wa ngofia nyingi ni muhuri wa biashara ni gututariria maundu mau mothe na muno makiria from even a psychological perspective ni ngihoteta ukorwo ukioya meciria maku tondu kaingiriria biashara yaku ya tufa ona meciria maku rimwe ni matufaga ukagia na maybe depression anxiety ukarigwo kwanjiriria kuhe andu maginya moyaga mirigo makamba magacoka gicagi magathie kwicokaniriria mau mothe ni tugukorwo tugikiariria ikereka aria mbere ni ikereka aria keri tugukorwo tukiaria horo tungihota gwaka arimi anini nigetha mahota gukorwo na kana mahota gukorwo na umithio munene na muno makiria mahota gukorwo maki access kana makihota gukinyira besha kana finances kana thendi na muno makiria mahota gukorwo magikura rikana bururi uyu munyiginyigi utwikaga ni urimi na no turathi na mbere na kwihoka ati ni tugukinyira oro hau tondu bururi wina fothi wa irio maundu mangi mothe ni makoragwo meigite na ndirarora arimi percentage eho nehe na arimi aria nemetirwo small holders farmers kana arimi anini miaramire yao urimiri wao ti munene ti mwandandu kuguo no ni marabatara gukorwo magikinyira besha otoguo ndakwira mabatara gukorwo magikura nigetha tuthii oguo tutiganiire kuguo ikereka ria keri tukunyitana mundu gwitwo Dennis Kinyua na mundu ogwitwo Julius Kamau nigetha tukorwo tukiariria uhoro wa arimi no ria mangihota gukorwo magigikinyira motungata ma besha na iyo ni tafari ta muthenya wa muthe no mbere ndaya nyambe ndikigeithie mundu gwitwo Willy Kenyash tuonanaga nake torokanagira rucini riu turorokanira hwai kana riu turorana na hwaini Willy horo waku ni mwega muno yes ikena muno ni gukorwo ndi haha niguo
menyerete kuhurana na jambus rucini riu woko thererete guthu ndoka thererete gutire kindu turagira nakio barabara-ini na tugakiuga ni thengi kuri Ngai na nyambie na gukwira congratulations thank you on your new show gaka kana turarera no turakarera na nikathiite wega muno na gacokeria Ngai ngatho tuifuata tukona uria ureka na tugacokeria Ngai ngatho na tukahoya Ngai athii na mbe na gukuhe neema amen kuri andu Ngai akoragwo mbite na neema itagwo ni ya kwambiriria maundu na nitori na neema founders yes yauthu na riu muno tungithi na mbere oguo ri wina neema yo oguo niho kinyaga handu kaigua ni kurorio who owns Kenya no wewe tigwa thuthurio no wikore ndina gacunje ka bururi uyu handu ni tondu andu aria othe mari anointing yo ya kwambiria tundu ni mathia kora ya muno so ushikirie hapo asante sana ni ngatho na ngagikena muno na ndikigeithie mwiroreri witu o haria hothe uri uratirorera ndakugeithia muno na ngakwira karibu sana to this show umuthi ndiri haha kwaria uhoro wa wendo njukite haha kwaria uhoro wa biashara tondu apart from gukorwo ndi mutarani ndigikoragwo ndiri o muhuri wa biashara ngoretwo ndi thiini wa biashara ya real estate for more than 10 years yes ngoretwo biashara-ini ya real estate na riu the other side of winning that you don't know. You know, there is something I always teach people. Yes. Gamera hindi iria wagia na platform ya kwaria maundu ndugetukanie na nikio kuona hindi ria yothe ngoretwo ngiuka guku hatiri handu ndari uhoro wa real estate ni tondu njukaga haha ndita mutarani umuthi riu ndoka njikirite ngufie engi na kothi we wa nyingi ndi wa kothi nyingi you know bururi uyu turaikara ri mahire maturatura no nginya ukorwo wina kiria and you see uhoro wa utarani ri maybe ona ingigutairia hanini ri uhoro wa utarani actually wokire much later ni tondu ndekite uhoro wa biashara ngiandikwo makambuni maingi but gikinya handu ngigwa atiri ni ndirenda kwirugamia ndita mundu kiumbe na njike undu ingihota kundwarithia na mbere that is now how ndaingirie thiini wa real estate of course through andu manyiteire moko and especially hena mundu ngwenda kuona very much tagwo Grace Boy Grace Boy ni mundu wanyiteire guoko muno na niwe wanyingiririe uhoro wa real estate and funny up today turaruta wira o hamwe nake niwe wanyonirie wira but gwikinya handu at some point I love the topic twina muthenya wa muthi ni tondu hari handu hakinyire ngitebeba na biashara ikigwa na igicoka thi but here I am and no nyende nginya ku encourage andu nginya na rugano rwakwa ni tondu today I'm still in real estate but I am working as a consultant person. Kambuni gakora kwina kambuni cia migunda cia real estate ciragwetha irabatara matungata mako ciragwetha igakuria atiriri haha ri ni atia tungika and now you are able kumahe ugi uria uri naguo utaramu uria uri naguo na magatuika a gukorwo ni maratherema and like currently dina kambuni imwe ndiraruta wira nayo metagwo Yas Real Estate and Developers na turutaga wira wa wendia wa ngundu no horo wa gwaka micie tukiendagia micie like now we have a very new project kundu gwitagwo Matu tagwo Soteria Gardens kundu guthaka muno very near from Matu town. It is 11 kilometers kuma hau Matu town nginya hau. It is tarmac, it is only 3 kilometers off road. Ogu ni handu hathaka muno na bei gakorwo ina bei njega muno to taru thaici turendia twina offer. We have an offer ya 240,000 mundu rio guka and kindu kimwe ni itetikagira nditikagira kwika biashara itambite gwika uthuthuria aruo na process ciothe cina title deed ni tondu mani maundu mari andu maguo ni gukorwo makirora na makimenya nigetha matuite gutuika a gutherema. Nyambe ngucokie thutha twakinya he biashara kugwa tondu riga ni wari mwandike andu ingi andike ri na mundu rigwa no wende gukorwo ena freedom of gwikorwo ni andikite transition yaku yahanaga atia from employment guka riu
entrepreneur self-employed consulting yahanaga atia tondu kaingi no iguaga abia waje side hustle akawetiga tu mwathani o mwathani wekireti kiria gutwikaniria. How was it? Kenya bejugia atiriri. Yes. Enemy na ikoni ndo tho nene ya andu gukorwo makigithia thiini wa biashara ni kindu gitagwo guoya. Fear is the enemy. Fear is the enemy. Tondu taru urona ni nigetha nginya handu ni decide ni ngwambia biashara yakwa ri ndari o atiriri nguma haha ndi handu assured every 5th of month hena kindu kiingiraga njoe maguru makwa nyumagare ndiui uria kurithiaga tondu reke ngwire biashara ni imani. Ni witikio. In fact ndungiruta biashara utari mundu wa witikio tondu tukiraga rucini hatiri handu mwanire na mundu agakwira ni aretha mugunda ni kana ni akurehera mbeca ici hatiri no tukiraga na imani. And now you see wagwo ni kwiji challenge na kwiyuria atiriri orona ku wandikitwo ri mundu ucio ni biashara areka na to ni biashara areka ri we ni atia ekaga nigetha akinyirie undu ucio agukorwo ati we mwico wa mweri ugikinya ri ni uratuika wa kurihwo orona ke ri no ikinya oire agitua itua na akiuga atiriri o niguo ngwika na koguo kindu kia mbere twagurwo ni ku overcome ni kindu gitagwo fear ni tondu andu ingi undu ucio ni ngoretwo ngeiria andu ingi muno even my close friends tondu hena andu roraga okona atiriri mundu uyu ri ena capacity. He can do a lot out there. She can do a lot there. But oikara thi wari na mundu uyu ri ugakora ayurite guoya arayuria atiriri ndina kamucara ka 150 ni ngutiga kamucara gaka na ndina family ndina ki njoke thie kwambiria kaundu ito ikane kuacira kane kurugama. You see na utangi overcome that fear. In fact for me nigetha riu ngutairi ona ni ndetigagira wana guoya kuhenia nigetha riu ona nginya hau ri ni wira ndaruzire kuria koguo ni nya wa thina ni nya wa thina na ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu korwo hihi ndiaruzire wira ucio orono muthi uyu ingiru manga gabara njukirite tene muno ngithi ku report tondu ndirarorerwo matha but today I am my own boss. Of course ni ndambire gu struggle hanini muno na ni ho hau maybe baadaye ni tugukorwo tukirora makinya maria twaguo ni gukinyukia ugika maundu maya ni tondu ni ndambire gu struggle muno. In fact for me I even struggled ginya kwamba kwira my wife ndiri na wira. Yes. Tondu twakorirwo oro hindi twahikania then wira kaput. Koguo we newly married? I am newly married. Wira kaput. My wife nake ari thiini wa biashara nake aki supply do handu agikorwo. So both of us tutiri wira ni hindi twahikania and so I'm wondering ruri mutumia uyo na ngomwambiriria na kungumwira atia and mind you she was pregnant. And so I realized kumwira ahota nginya guthukia meciria make ambie gwiciria muno ariguo ni ekorora naku. And so ni ndambire guikara hanini gikamwira ni undu wa horo ucio uko ndina ciuria nyingi ndeuria ngumwambiriria atia ngumwira atia ngumubreakera news atia. And so every morning I would wake up. Of course this is not right na tutiaguo ni gwithamba ndokiraga rucini ngaimagara ta mundu wathie wira no ndathi o guo gwetha kaundu ingikara kou no ndirenda guikara hau nige tondu ndirenda mutumia wakwa ambe amenye ati ni ndiri wira. You see and so undu ucio wa gukorwo na guoya ni ukoragwo ho ugakora andu ingi muno ni maretigira muno but of course ndirio ta mutarani ri ni ukoraga riu ningi ona ukira mundu ayu kagukwira ni enda kwambia biashara ri hena maundu ukumwira waguo ni kwamba gwika tondu wa riri non sisi taru muthi ndungiukira muthi uyu uge rucio ri ni wenda kwambia biashara hena maundu waguo ni kwamba gwika before uge atiriri ni ngo resign riu thie ngambia biashara eno ni tondu wa riri ungiuga ni biashara eno urenda gwika ri ni wikite enough survey. Okay. Ni tondu urakora ru umuthi andu ingiri mareka kindu gitagwo copy and paste. Ga biashara cia real estate ni iratongia muno. Nyete andu arata kwa mambiririe biashara eno all of a sudden ngakora ni macenjia makari ru maragera kore iguru ni guku no gukuru mathi. Koguo ri onania ngani ngwambia but you have not done your survey. Ndui kwambagiririo naku
uhoro wa migunda wa kinyari ndui mundu ambagia na ki ndui titles yuragwo na ku ndui survey ya marutagwo na ku gutire kindu uri nakio and so waigira uri na utari na ugio na hanini na koguo ni uhuthu muno ona wikore ugikonwo ni tondu ugukorwo uyetherera report kuma kundu na kundu because you are not sure and so before you resign utige wira ucio ni wega ukorwo wikite survey get enough information ukaiga atiriri nie ni da decide atiriri ndenda kuruta wira uyu koguo ona ni whether arata marutaga biashara iyo wambe umathikiririe ukaigwa mundu uri ambiriirie some of the challenges agereire nigetha by the time uraiga atiriri it is time now to leave at least you have knowledge on how you can go about this. Kono guigira gwikomba tha cigana. Yes. Aikoni thamaki. Yes. Agikorwo ni kiria kingi. Whatever it is. Ndore hana hatia urenda gwetia na nja. Hadiwia. Bawigira gwoko. Taruri. No ukore ati mundu areci uhoro wa kuiga hardware. Kwacha ndumaiga. Arafu ri. Oke wige hardware ku na guku ruda kundu andu marikie gwaka. Kugurirwo nu. Ukugurirwo nu. But you can do enough survey ukamenya atiriri na gukunjuja family ni hindi andu maraka. Koguo igithi njige ka hardware hau ri I am 100% sure ni kuona clients. Ngona and then ni guthie ngiururaga ku getha andu aria mena miaka ukamenya ati hey nyinji tagwona koguo ndina tu flyers ndina tu kandi nyendagia thimiti nyendagia ugathie ukiururaga na kuguo ni tondu ni kundu kurakura ni kundu kura maundu marathie mena kwina growth irahanika and so that is a survey we are talking about okay uri atiriri biashara eno ndirenda kuiga ri ndenda kuiga nguo cia ciana ri wathie uciga college ni ugurirwo no atiwe na Nairobi University no kuiga nguo cia ciana ukugurirwo nu and so this is the survey turario horo wayo ukayuria atiriri product ino ndirenda kurehe gutwara thini wa market ri ni kungumira laundry ino rita gwatia ndofire yes ni kundramira tondu riu ndungiga ndofi handu amijengo you see ndungiga no nginya maundu capacity yao kidogo so uria yuria atiriri biashara ino ndirenda kuiga ri ni biashara ihana atia ni biashara ihinguragwo thaa cigana. Oh, that's a factor. It is a factor. Tondu we wahota uko we mundu wa toro okorwo ureciria uhoro wa gikomba ri gikomba waguo ni gukorwo thaa 10 ukinyite na ni ati thaa imwe niguo urokira my friend you be lost ugucoka uge biashara ni ciathukire but ni study utekite enough ya kumenya biashara iria ndirenda kwambia so ginya matha it is very important ginya nduke ukihingura ri no aguo ni kwiyuria matha tondu let me tell you and this is a blunder many people make in business no ahingura gatuka na hau hanyu I'll give you a good example na kuria njikaraga kuria gwitu mugutha hena mundu ahingurire gatuka kega muno na hau na ni twakona tugiwa atiri uyu ri ni atuteithia tondu riri ndia wa cero ni kuingira supermarket ri urigeraga haha but urathie kuinuka thaa igiri cio tuku ni ahingite na waiga atiriri ndikurugama na haha ndikuingira wiru tauni ri tondu na haha ni gukora ngania mugate ugithie hau ri ni ahinge do you think tomorrow I'll come back there ndigucoka hau and so ru ugakora atiriri there are so many factors we need to consider before tuhingure biashara kwina matha ukayuria ati biashara eno ri irabatara mbeca cigana atia capital it is very very important ndugiuka ha ujire uwe jichocha ni ndenda ku resign kameme tondu njikite survey enough na ndenda kuhingura hardware then ukajira wina ciringi 150 ndina bia no re jichocha guku ndina bia cigana 150 riu 150 ni rangi ni thimiti ni kuri handuka niki you see so maundu maya mothe ni maundu twaguo kurora and sometimes you make mistakes ni tondu we warora kaundu kamwe no arigano ni gaka kangi and so maundu maya mothe no nginya tuma consider ungikorwo ni tukubatara kana ni tukwenda gutuika successful thini wa biashara citu for me ukinya nigetha ngingira real estate ri ndambire ngitembea na mundu akijira atiriri uthiaga na I got surprised that before no ugure mugunda ugayanie ri you have to do due diligence ni tondu mugunda uyu ri no wenderio ni mikora
But now you see tajira korwo ndinetha information iyo ri ngoka njirwo ni andu atiri ha hena mugunda ikainya na ni ri ndina mbeca ngathie ngaigirira ngirehe survey ati ni bikoni marekira ri ngona andu mokite. Haya kuma hare unjirire we ndwabangite ni wira wathirire ugikora riu no nginya ng'ang'ane kama mwanaume kama mwanaume hi Kenya. Yes. Do you believe andu aria entrepreneurs are born or they are made? Tondu ni kuri direct iyo ni kuri yes kana ni both. There are some that are born. He andu maciaragwo o moe kuhorithania mbia. They don't struggle. Ona ndutira makani ni biashara aina gani munengere ni akumenya uria gwika nayo itu koguo ni gukora hena ndu roraga ukona uyu anga aciaritwo uyu ari wa biashara na andu acio nginya mangiandikwo matikaraga wira mathia magabutwo ni tondu number 1 ararigwo atiriri ni mandi mundu akororwo mathani mundu tondu we arenda kwi manage ndrenda ku manage ni mundu enda kwi manage. I have one friend ajirire ononaga ni awistire time uthie cukuru Ngai kaya thomeire kinda kauge uguo aiguo tung'ang'andie na mabuku na kamwira ni uru muno kugo uguo tondu ariri at least ono kirutaga biashara it is good to have basic knowledge gathomo ni gateithagia but we ajira gatiriri I wasted time 4 years miaka ni ngekite maundu maingi muno. And when you look at his background, mwanake uyu ambirie biashara class 3. Class 3. Iraino gya ndaki wambirie thukuru. Ambirie class 3 agathiaga gatauni ka hao hari na pump ya maguta mata akagura maguta mata na gafuyu. Waine imira cukuru akaimira broti hao akenderia andu na tusufa twa soda. Wow. Agakora ni make faida yake. Agithio uwa agakora ni ambia kuiga nguku. Nguku you don't need a lot. Urabatara kugura nguku na irio megicagi cia urabatara irio kiri kienyeji ukamihingurira. December endagia njogoyo. Mwanake ucio ugakora ambirie biashara kuma tene wake. So and that is why I love you like I think I wasted my time. In fact they jira my asiaria kuma wastire besa na ni waste time. And so there are people ukoraga nita maciaritwo no horo wa biashara but there are others ugakora na oriri nikio kiao no ginya he maundu mathomete. Yes ni mathomete magathie kirathi magathoma they have invested a lot. Ugakora andu ingi nigetha biashara yo rugamiri athiete conferences agathie seminars agathie kirathi ugakora muthuri mugima wina njurite ici akwa cia white athie kirathi hwaini arang'ana ena ngari ciake na biashara ciake no urakora akihurana na jam athie kirathi guthoma ni to ni arenda kuongerera ugi uria angituika wa kurugamia biashara ciake na biashara ciake cituike cia guthathanduka na cituike cia guthie na mbere. Baba tukirie tugicokereria riu ni gutuba riu ni the grateful twena mahina tuna ndagika ta 3 haya riu ni wakinyitwo guoko ni wanjiriria ni wera mutumia riu ni umenye ni wa Ngai na riua ni I'm under your mercy and up to today yes I always honor this woman Grace Kiboy and I know she's watching yes wherever you are ningumwirite ndiroka I honor this woman. I can say gukinya haria nginyite business wise it is because of her na support wa support area neta ya mentorship ya muthemba. Yes it was a mentorship ni tondu you see daima employment kuna structure kuna mathafu ni mekagwo wendo then doka kundu urabo number 1 uramenyerete you know kudugo nguko rakwira ati ukoma thakarithi ngukuri guthuti kira guthuti kidogo ni twamba twaikara uguo nguko nginya ni tuthiaga na inyatha no anyita nguko twathi kuhura rukungu. I remember tukiambiriria na kujuja farm na kwari na bura tugathi ngari kabega kwama muge twagucagio ni ng'ombe iria cia kurima ni ng'ombe igoka na ikoherwo sina miti ikamugucia ikamuruta and this was a different experience
total different experience. Ni wale na culture shock ya ni wanyito droria ni ugika just I think ru nani ri God roho juu kuko bado attitude ya mundu ni matters. Attitude matters a lot. Tondu hena mundu ngitwara ku ati agiko ni gutongera ri kende ndi mutheni eno ndikala endirie kendo ndikugaga isitaki gathe wacha ikae ugiko guku ni ku gutongera ri kengwe ndi mutheni. You see, and so also your attitude it matters a lot. Ni tondu kundu guku athie ri ugikora menyerete guthia na thuti na matairi guku ningi wakora kundu urerwo ngari no nginya ngoragwo na gumboot kofo no nginya ukorwo na kofo to hari handu hari ikinya wiguthe kofo na haha niho nderuthiire atiriri nonsense twaingira supermarket wakunjura noti yaku ya ngi nduri ndimenyekaga yuri kiri handu ikoragwo yandikitwo uyu arutaga kameme uyu agutindika mbogoteni uyu ni huka hatiri handu ikoragwo yandikitwo. And now that one it changed my attitude na ngiuga atiriri haha ungiko niho ndirona ngumirira. I am ready nego kuja sati moko negwikira gumboot icio na nyingire hurane na ndoro iyo. And now after kuhurana na ndoro iyo ri kindu kiria kinene turarora ri ni umithio ni shekeri ni tondu ariri ni uyu ni athie wabici hena umithio uri arona we ni wathie na gukunda kaini hena umithio uri urona umithio uyu ri we wita mundu ri ni uragukenia because I will tell you for a matter of fact and I am sorry and tiati ndireiga wira wa office ti mwega or something but sometimes tungiaga gwitikira kuhinguka meciria wira wa kwandikwo no ukore ugikuhinyiriria kana wakuiga comfort ni ugaikorwo we in a comfort zone because you're getting enough but not what you deserve. Yes. So ni urahota no weturuni haha no hote kuriha but ungikira na withuthurie no realize that really there is a lot we can do out there, and that is where tukuaga atiriri ona no ukorwo withini wa wira ucio withini wa wabici iyo but hena kaundu kangi wikaga so we mwandike guku no ni uriga kawo ucio igite na hau kambe hanyu hena gatuka wigite ga serious handu koguo uri guku ri hena kindu kingikiraingira oguo tikwira uri okoiyo tareke baba kirie ukihingia serious tiri mundu ukorwo because business you have to be there he biashara ingi no nginya ukorwo ho of course na niho tucoka twaririe maundu macio tondu kiu ni kindu kimwe kirahinyiriria andu na ni party ya kira tugire guoya. Tukirie ukiriri wa kama video wa kindu gigwitwo kuhura biashara na nitugucokeria na mundu gwitwo Willy Kinyash na muno makiria ungikora na wetuba withini wa biashara ri ucokaga ukeyungania ukanjiriria ku twambe tuikirie twacokithio kaida takire kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto anafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kĩraria ha thĩinĩ wa Kameme TV ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ na ũmũthĩ tũrarung'a ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo biacara, na nĩ njũĩ mũtũrĩre ndũrĩ formula. He mũndũ wanjagia kĩndũ gĩgwĩtwo biacara nĩ ũndũ wa gwĩkora ta mũndũ gwĩtwo Willy Kenyatta. He mũndũ bangaga akaigania ngwanjia gũ side hustle, akehe timeline, agabanga by the day cio gwĩbacĩrĩra. Ni ngũkinya haha gwetha mbeca cigana na ngĩenda kũhingũra ũgũrũ he andũ gwĩbacĩrĩra acio bakoma mabangĩte wega. Na hao hena mũndũ ũngĩ ũikagio kũu ũkanjĩrĩria ũkagĩa na matuba ũgathoma ũkagĩa na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro, na tũraria ũhoro wa andũ tondũ like ũtũra mũtũrĩre ũhana ona yo ndĩrĩ formula, no nĩ kũrĩ some principles, nĩ kũrĩ mĩtaratara tũkinyũkagia nĩgetha tũhote gũtiga atĩ nĩ ciagacĩra. Mary Njoki wĩ kũrĩa na Ikurunga kuona na mũndũ gwĩtwo Matũ wĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu Gatune, asante sana o tũgĩthiĩ na mbere ha thĩinĩ wa Kameme TV. Rĩu kugaga guoya nĩguo tũgiaga guoya wena side hustle mathaa ũraruta kũ? Mathaa mekuo because it needs your attention. Mathaa mekuo maingĩ mũno. Oma 24? Oma 24. Tondũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wa wabici ũrutaga mathaa more than ikoragwo 8 to 5. Yes. No rĩu gĩtarĩ mathaa nĩ mwa 8 to 5 no wĩ jamu-inĩ mathaa mau. Na merĩ ma kũinũka. Now what you do tondũ rĩu tũngĩkiuga ũguo rĩ ũngĩkora rĩu ona nĩ twakĩhinga biacara ciothe nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa biacara rĩ tiatĩ tũkoragwo hau mathaa mothe 24/7. Aca like ta rĩu niĩ rĩ ta ũrĩa ũĩ ndĩ mũtarani, koguo hena mathaa ngoragwo wabici ngĩheana maũndũ ma ũtarani. Hena mathaa ta rĩu thaa ici rĩ githĩ ndikĩrĩ haha no anyita wĩna hingo gũkorwo wĩna maũndũ ma family ndũrĩ ho. And so what happens thĩinĩ wa biacara ũngĩtigĩra kũiywo then nĩ hinya mũno ona wambie kaũndũ kau, nĩ hinya mũno. Na kĩrĩa njugaga rĩ ũngĩgĩa kwĩ mũici mwega kwĩ mũici mwega nĩ kũrĩ mũici mwega ũtoiyaga kanina thĩinĩ wa biacara. Ingĩgĩa na mũndũ nyandĩke thĩinĩ wa biacara rĩ andorere wĩra wega rĩ na ũkũrie rĩ na nĩ aranjia rĩ niĩ ndirona thĩna. Ngai angĩnina haca no igũrĩa nani ndaiga andorere wĩra mwega that aranjia ona ndira notice nĩ aranjia. Okay. Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ biacara-inĩ kahinda kĩraihu nĩ ũkoraga rĩu ona hena trick ndanakorwo ngeretie maũndũ maingĩ thĩinĩ. Nĩ atĩa ngĩwekaga? There is a time harĩa Rwĩcambu ndahingũrĩte wĩra wa beauty. Na ndaiga wĩra wa beauty hau rĩ. Beauty nĩ kwendia indo cia atumia cio thaka? Ti kwendia nĩ gũcocorwo atumia gũcocorwo. Massage ciothe ndwara ũthiũ. And so what happened, I get your point what you're saying. What happened hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kana my wife athiĩ rĩ mũthenya ũcio gwakorwo na wĩra mũno, no rĩrĩa tũtarĩ kuo gakora gũtirĩ na wĩra. But the trick karĩa mahũthagĩra rĩ magakorwo magũrĩte products ciao magaciga ha neighbor, koguo rĩ matikũhũthĩra indo ciaku, koguo indo ciaku ciĩ intact. Ũguo we wona woka indo ciaku thirĩ kĩndũ gĩkĩte atĩa ihutĩkĩte. Kĩu kĩrĩa meka rĩ nĩ makũiya na njĩra ĩngĩ ya unjanja, tondũ rĩu rĩ nona wĩra ũcio maruta rĩ mbeca icio cingĩoka cia kũrĩha rent. So your products are there matinacihutia
no ni mahuthira ujanja. You see, and now you know, technology now ni roka ituteithĩtie na ĩgakorwo ĩgũtũteithia ona nginya kũrora biacara citũ ũrĩa cirathiĩ. CCTV. Like now the issue of CCTV. And so nĩ ũkũmũria atĩrĩrĩ, indo icio nyonire wagĩra na haha rĩ, na nĩ nyonire mwathondeka andũ ana rĩ, ciha mbeca cia andũ acio. But you see, when ndĩrahota kũrora, tondũ tarĩu rĩ, when you have a CCTV nginya ndĩ haha rĩ, nĩ ũkũrora wĩra. Nĩ ngũhota kũrora. Ona nyũmba rĩu nĩ tũrarora. Yes, ũrĩ haha ũkarora mũirĩtu ũkona nĩkĩ areka. Ena my friend ararorire mũirĩtu rĩ, aramwĩra ũrĩa aheire ciana irio. No ranji arorire akĩona mũirĩtu agũthathani yake irio. Athiĩ kũrũmia kana karega aciria ciothe. Akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩka mwana nĩ arĩire. Ũmũthĩ ona ndirĩ ndona arĩte wega ũguo. Agĩtinyaga clip kau agĩtũmĩra mũirĩtu. You see, and so technology nĩ ĩratũteithia. Tirĩrĩa rĩa tene. Nĩ ĩratũteithia nginya kũrora biacara citũ. Koguo ndũgetĩkĩre guoya ũtũre handũ hamwe atĩ ndũngĩambia kaũndũ nĩ tondũ nĩ ũretigĩra. Aca. Na njokere haha njuge, ũngĩgĩa mũndũ mwega ũrakũiya na agakũrorera wĩra na ũgathiĩ na mbere na gũkũra, that you are even starting other branches, ucio nĩ mũici mwega. Rekeiye. Nĩ mũici mwega. Mũici ũramaidi atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramaidi mũndũ ũcio wakwa nĩ arabatara kũrĩha rent. Nĩ ndĩramaidi my boss nĩ egũbatara gũtũrĩha. Nĩ ndĩramaidi my boss nĩ arabatara kũ make faida. Ũngĩgĩa na mũici ũreciria gĩthemba ta kĩu rĩ, ti mũici mũru niĩ no. Ũcio ti mũru. Ti mũici mũru. Mũici mũru nĩ ũrĩa ũroka ona ndarenda kũmenya kana nĩ mekũrĩhwo mũico wa mweri. Now that one is a bad one. You see? And let me tell you, gũtirĩ nĩ hinya mũno. 99% ya biacara iria ciothe ihingũrĩtwo. Gũtirĩ biacara ũkoraga atĩ hatirĩ kaũngũmania. At 100%. Haya, na rĩu rĩ. Ona nginya cio ũraiga wĩ hau. Wĩyagwo wĩ hau. Mahũthagĩra language ũtaramenya. Mũndũ wa client yagoka ũkaigua mera na njogu no hena kĩrĩa gĩetio na wendo and you are there na ĩgathiĩ wĩ hau ũrũgamĩte hau. So it is not at guarantee atĩ wĩ hau atĩ ndũkũiywo. I know of a friend warĩ na handia nene mũno haha Gĩkomba, aiyagwo wĩ hau na ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũraigua ciugo, they have language, they have mastered language. Koguo ũyũ aroka wewe hau niwe mwene makaria na mũndũ waku ũrũgamĩte hau wĩroreire na indo cikaima na igathiĩ. And you're not aware. And so the thing is, tutikagie na ũhoro ũcio wa guoya. Haya, rĩu nĩ watuba. Ndatuba. Na ndinatuba mũtubĩre wa kahora. Nĩ kũgwa. Nĩ mũtuba mũnene, ituba inene. Na kĩndũ kĩrĩa kĩanjũkirie na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũkĩria andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa biacara. Kĩndũ kĩa mbere, very important, nĩ gwĩtĩkĩra. Accept. Nĩ tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga maregaga gwĩtĩkĩra. I have told you njikarĩte haha gĩtĩ-inĩ haha ngĩkwĩra. There was a time ndatwarithagia ngari nene. Ndugu. Ngari ndugu. That is the time I was doing well in real estate. But hĩndĩ ĩrĩa ndabacana rĩ, I realized the kind of lifestyle ndaikaraga ndingĩhota kũ-maintain. I accepted ngĩtĩkĩra. And so what I'll do, I'll leave this big machine because one, nginya maguta nĩ gazla. He brata wakwa etagwo Savia akĩgathia njĩra no kinyaga ikanyua. Yes. Ona ndũkinyĩte wahinya ũguo-rĩ, ũkinya globe ngirĩ thiru. Kũhihinya kũrurumia. Ngirĩre thiru ĩkonia tawa. Kũrurumia. I mean, wĩna kari ũraingĩra ũgekĩrwo ngiri ũkorwo wiki ng'ima. That one ũrathiĩ nginya ngire tawa ũkwĩroreirie ũgũng'etheirie maitho. Ũgũng'etheirie maitho ũkarigwo thĩ ĩno karĩ ngoma. Ndĩranyotoka. You see? And so you have to accept. Nĩ tondũ ũngĩaga gwĩtĩkĩra rĩu you start living a lie. No wĩtĩkĩra na ihenya noguo. Yes. Ũkũteithĩka na ihenya. And when I am talking about accepting, ndĩraiga atĩrĩrĩ,
to gwitikira wi wiki ni nginya family yaku umerethere metikire o niguo tuhana o thaici niguo kuhana ni tondu andu ingi me thiini wa biashara kindu kimwe kiratuma magwa makagwa fiu ona riu makaingira thiini wa mathiri ni kurega gwitikira ni tondu wa riri nie ni ndatebebire ni ndarega gwitikira. What do you think I'll do? Ngwambia kuingira mafengi ri ni makoretwo makinyona uria ndirandu koguo thaici ri matiui ni ngwite koguo ona ni mekuhe mbeca mahe mbeca ri ngakorwo na guku ndina marima maiyurite ndirahenyukio right left and center ndirathi kwihura na guku ngakora henyukitio ndarwa na guku and so the moment ru ni ndambia ningi kuingira thiini wa mathiri ri ngambia gwikora riu ndambia kwienjera irima nie mwenyewe ni tondu after mieri 3 ina ri bengi ni mambia nao kuhenyukia biashara kuria ni guire bengi ni ambia kuhenyukia family yakwa ĩ haha no indorete gwika atia and this is where now twaga ku accept urakora ru andu ni maingira even into depression wakora mundu ingira into depression ni tondu kindu kinene kiria wagire gwika ni gwitikira na no njire andu aria othe me thiini wa biashara we biashara yagwa tiwe wa mbere biashara andu ni magwite na magokira nie njikarite haha waini wa umuthi biashara yakwa yaguire na niyo ningi njikarite haha ngimwira atiriri ni arugamire na ni rugamite and so ndugaikare hau wae kwitikira uma na nja and kindu kia mbere waguo ni gwika ati ni gwika ni atiriri rugama pause and process pause and process we uri atiriri ni hihi ndiratereire ikinya wabe we iteka musemanyo we urore ucokie makinya na thutha ni hani ndiratereire ikinya ni maundu mariku ndiraguo ni gwika itaneka this time ureka uri ndureka uguo nigetha wiguire tha kana wambie kuiguira kana wambie kunyitwo ni kieha ureka uguo nigetha riri wambie gwiciria uria ungiukira ringi ukarora kaiga atiriri haria haratumire ngweri ni haha maybe ri ndaingirire thiini wa biashara ngiambiriria ri ndambiririe very humble koguo ni nie taru ngiambia biashara ri I was everything ni sales person ni driver ni accountant secretary I am everything and so as the business keep on growing ri oria biashara irakura mwaguo ni gukurania nayo gukurania nayo ne kuga atiriri ni nie ndirekaga mathabu no nie ndiri mutaaramu wa mathabu ukanengereria njethe mutaaramu wa mathabu oke ambie kunjikira mathabu nigetha mutaaramu wa mathabu no anjiria atiriri haha ni urate beba gacira kari ororete riu ri ndurorete gacira kega ni tondu mbeca ici ciraingira no uria ciraima ri tiguo ciraingira and I'll give a very good example ni tondu ngoretwo ndi thiini wa real estate ri brand emwe andu a real estate tumekaga na mamekaga ni gukorwo wathie waneo mugunda wene mwaiguithania na mwene atiriri ndiha 10% no tuthiaga na watho tugaga watho ugaga atiriri teguo nkuriha 10% balance ngurihe in 90 days riu ni ukoraga thimwe ni twathie ukaiga atiriri ona gukuriha 30% no nae uhe mieri 6 nigetha urihe ici 70 and so no haneo mugunda wene wa milioni for example milioni 5 waneana milioni 1 watigwo na thiri wa milioni cigana na wetikirio gutinangia mugunda wene na wautinangia na wambia kwendia share mbeca ciaingira ri nduraririkana wina thiri wa milioni 4 ciene riu we urarwa account ukona atiriri ndikina milioni 5 adirikania uri ati ora kuriha bill ciothe ugeciria wina mbeca ukari othe kitarihite mora niko na pesa excess you see so urarwa account ukona atiriri milioni 5 ai nonsense weko tuthicere besa ikiriho kana ugasi direct kundu kungi ukakora no ambia ru kunyitaniria maundu by the time warikia kwendia mugunda wene ri na andu ni makurihire
Andũ nĩ makũrĩhire rĩ. Wendo ũraũrĩha. Mwene agokaga kwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa warĩ na mirioni ciakwa 4 nengera. Mbeca rĩ nĩ watwarire kũndũ kũngĩ. Ũkambia kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ndore nakũ. Mũndũ ũyũ rĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, ndakũhe wiki ĩno. Tondũ wa agreement tũtikĩrĩ nayo. Twaiguithanĩtie mĩeri 6. Rĩu ona nĩ ngũhete grace period, ũũ nĩ mweri wa 8. Mũndũ ũcio agakwĩra ndakũhe wiki ĩmwe. Ũnengere mbeca ciakwa kana thiĩ njirige mũgũnda wakwa. Ndirikana mũgũnda nĩ wendetie wothe wĩnene na magakũrĩha. Wiki ĩmwe gathira wĩna mbeca. Ndorĩ. Mũndũ akoya agathiĩ akairiga mũgũnda wake. Na agekĩra ibao 5 o kona. This plot is not for sale. Be aware of conmen. Fraudsters. Na andũ akũgũra rĩ. Ndikana nĩ ndikũre marutanaga. Tondũ ũmwe tu athi tuone gĩbao kĩu. Andũ acio othe magũrĩte hau. Megũkomena information ĩyo. How? I don't know. Ona mũthĩ ndio nani ũrĩa maketaga that information. Ũgakora nĩ wambia rĩu kũhenyũkio. Nĩ mahenya rĩu. Andũ nĩ mambia gũtwara kwa DCI. Arĩa angĩ nĩ mambia gũtwara magoti-inĩ. Rĩu mathĩna makwanjia hau. Mathĩna makwambia hau mũndũ wakwa ũkarigwo ũkorora nakũ. But kwambĩrĩirie handũ harĩa biacara nĩ wona ũrĩa ĩrakũra nĩ ũraigire gũkũrania nayo. So it's important get an accountant. Yes. Etha mũndũ agwĩkĩra mathabu. I mean kaĩ ũkũmũrĩha mbeca cigana? No honokie cigana. That's the thing. That is the question we need to ask ourselves. Accountant tondũ ona you see toginya ona wandĩke accountant atĩ wa mweri mũgima. No akorwe wa consulting every week. Yes. Every week agoka gwĩkĩra mathabu akarora mathabu maku akwĩra atĩrĩrĩ twĩ sawa nĩ tũthiĩte wega. Harĩa arona hatarĩ hega. And now again tondũ haha nĩ hakoragwo na gathĩna kangĩ rĩ. Nĩ ũkoraga rĩu andũ nao rĩmwe nĩ ũrehũra kĩbua. Accountant nĩ ona hena gathĩna no ndũrenda kũũrio ciũria. We baba njũru. Mbeca ici ciraingĩrire mirioni 2 ici nĩ kũ irathire. We ndũkatũrie we biacara kĩrĩ yakwa. Biacara nĩ yaku kana nĩ kĩrĩa we ndwĩke mathabu. Rĩu rĩ niĩ nĩ ngwĩka mathabu ndehe mbeca ciakwa na thiĩ. Nĩ ndakũririe. Koguo biacara ĩno ĩngĩkagwa rĩ hena handũ kanjũria kĩũria. I asked you. Nĩ kũrĩ type ya andũ tacio. They are there. You are feeling, I mean, I am the CEO. What are you asking me? I am the CEO. You see? And so no nginya tukona roho wa kunyenyekea. That hĩndĩ ĩrĩa mwerwo nĩ mũndũ wa mathabu. Ndũgatige wetiga kwĩona rĩu wĩ CEO. Ona mũndũ nĩ mũndũ ũrona kũraya nĩ tondũ ĩno nĩyo field yake. Athiĩte cukuru agathomera wĩra ũcio. Koguo agĩkũria kĩũria gĩkĩ arenda gũgũteithia. Toko tondũ warĩa nginya mĩcara ya aruti a wĩra. Yes. So gũgĩkinya head month rĩ ona rent rent ndũrĩ. Koguo wabici nĩ ũkire kũhingwo. Andũ tiarĩhe biacara atĩa. Ona no tũkige andũ tiarĩhe na mathi na mbeo tondũ andũ nĩ maikaga nginya mĩeri matarĩ marĩhwo. But ngũria atĩrĩrĩ wabici yahingwo rĩ. Tarĩu haha mũke rũciri inyuothe mũkore mũkũruta wĩra atĩa. You can't operate. So gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere wabici ĩyo. No nĩ ũngĩahonokire korwo nĩ wathikĩire mũndũ ũyũ wake wa mathabu. Koguo na tũgĩkũraga na biacara citũ na kũrehe andũ aya tũrenda kũrehe thĩinĩ wa matũhe ũtaramu wao rĩ nĩ wega tũkorwo tũrĩ na andũ a gũthikĩrĩria ũrĩa werwo. And it is important even to listen to your workers. Andũ arĩa wandĩkĩte ndũkahĩtũke kũu we atĩ uge niĩ boss ndũngĩnjĩra kĩndũ because acio number 1 nĩo madiraga na clients. Acio nĩo matindaga kũu. Koguo nĩo moĩ nĩkĩ nĩo moĩ nginya nĩ product irĩkũ ĩrathiĩ na ihenya. Koguo no makwĩre advice makwĩre atĩrĩrĩ by the way mũnene twarora rĩ product ĩno rĩ nĩ ĩregucia no ĩno rĩ nĩ ĩrathiĩ na ihenya. Koguo korwo no ũhoteri ĩno ambo tigane nayo reke tũgĩe neno. You see that way no atuĩka wa kũgĩa na kaũndũ na hena kaũndũ wa thoma but ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kĩbua atĩ ndũthikagĩrĩria andũ arĩa wandĩkĩte rĩ do you think no megũkwĩra ũndũ ta ũcio we ũrĩgũraga indo igĩikara hau. So biacara yaku karigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mbeca ciakwa ikwamire gũkũ ũguo but ũngĩkorwo no hote gũthikĩrĩria andũ aya you can be able to grow no ũkore biacara yaku nĩ atuĩka ya gũkũra. You listen to people.
like now even in real estate ugakora andu aria uraruta wira nao ni makwira atiriri korwo no uhote ni twenda gukinyira aruti anini a biashara na koguo kundu kuria mangihota ku afford ri ni na nyuki kundu kuhota kwendia mugunda 200,000 ni tondu riri warugama uraiga urendia na guku milioni 4 ri andu agutire hindi maka afford kugura kia kiu and so you listen to them no kama ati oh by the way and so ugakora ru no ambia kuma uraigite we wa Ruiru na Nairobi and its environment ukambia kuga atiriri reke nyambie gwika survey na nyuki kuhana atia reke nyambie gwika survey matu kuhana atia you see no gika maundu maya mothe ri ugakora biashara yaku ni atherema but yatherema niki ni tondu no wathikiriria aruti yaku a wira ni tondu onio me ground koguo hindire nginya mareka marketing ri ni marathi makaigua atiriri andu anduthi makamera atiriri inyuĩ ri no mukiendaga o itonga that is a point mundu ucio wanduthi ni atia kwira ungikorwo no mukona handu mwiga migunda mwendia 200,000 ri na mutuhe paying plan ujire atiriri no njuke ndihe na mieri 6 I can afford that no njuke njigirire 50 na mweri ndi jikomitire ndi rutaga 20 30 na hote ku afford na hote kugura mugunda. Have you grown? Is that business growing? It is growing. How about nduguthikiriria andu akwa wira koguo weri wikarite oro guku Nairobi na kimenyotero na macigirira ma Nairobi koguo gutiri andu maroka koguo wabici nginya wiki ri muratinda hau muthenya mugima mwana mundu umwe na ona ucio umwe woka ri oka gukuria atiri process ya taitu yakwa ikinyite ha so ona ndanoka kugura you see and so we need to listen nginya andu aria twandikite ni atia maratura because hena maundu mangiona ithu tutangihota kuona yes ni biashara cia ifataraga office ti biashara ciothe ifataraga wabici thiku ici especially na technology ri ona urakora nginya maundu mwe wabatara gukorwo uri na duka ri tha ici ndurabatara gukorwo na duka tondu taru ni urakora taru ona andu marendia taru nginya nguo ona itita ici guthondekera gwaku mucii no cikie online na mwabangana na mundu ni ukureherwo handu hana wareherwo ri niguo ukuriha wanyita wareherwo niguo kuriha koguo especially with the technology maundu marathi magarurukite maundu marathi macenjetie koguo to nginya ati uge ati no nginya ngorwo na wabici kana ngorwo na handu ati handu njigite kanyumba hari andu mari ngoraga now having said that now ni kuga atiriri no nginya ukorwo we on point when it comes now ni uhoro wa online marketing no nginya ukorwo we on point. Now there's another blunder I see people making mahitia andu mekaga na ni ngwirire kaundu ndakwira hindira yothe ngoretwo this is not the first time I'm coming to Kameme no hati hindi ndoka haha ngari uhoro wa biashara ni tondu njukaga ngoragwo njititwo ta mutarani koguo njukaga kwaria uhoro wa gutarana and riu ukoraga riu tura make blunder atiriri uraruta wira haha na ina biashara ingi na ingi ugakora andu mambia gukuona ino ni broker tekiruta again for example rucini ndokira ri taru ni nginya ngithie thiini wa account yakwa hatire handu ngiona migunda I don't ngiona handu nyandikite real estate no but there are groups you'll go and find me specifically but my account because I am known as Dr. Love I am known for relationships brand I stick that brand I don't want to mix some people mali wati no ne broker kana ni mutarani ka ni kigiki I don't want to mix up my client yes direnda andu mambie kugia na ciuria and that is a mistake so rocini wokirari wa post na migunda matu Soteria Gardens tha 8 igikinya ri wina waru urendia gikomba tha 8 wina mithikiria x UK tha 10 igikinya ri nurendia mai people will start asking questions and so it is important ona tukiugaga ni turaingira thiini wa online marketing iri oya kindu kiria uwi giki nikio jitanitio nakio fiu now run with it all other things there are other platforms like now
when I go to Facebook, there are platforms I know, they are platform just for real estate. Peke yake. Hatiri kidu kigi post awoko. And now you see, it gives me a plus because when I go and I post thini wa nyamu icio cia real estate, what happens, mundu uyo aklikaga mundu uko na one mundu aina gani. And so agoka account-ini yaku akambia kwamba gukurora atiriri nigetha tondu ni enda gukumenya andu ni makonetwo muno andu ni mendeirio rera muno koguo akamba nginya ugakarora u ni mundu wa aina gani. You see, so when they come to your account magakora atiri haiya ona ni mutarani koguo mundu akambia nginya kuyana riri na confidence nawe wanyita. But now when you start mixing up things ati meithikiri wina cafe wina do, I mean nyogutukania koguo you are of the idea first of all you master one. Yes, the rest no shoke. Yes, no about o master odo umwe. Yes, mama ngiri ni uko nekena kundu akorwo uramonania haha nigetha andu matigakorwo makiuria atiriri mundu ni kiekaga what exactly do you do. Ni to no wikore na ni ukoraga andu ingi makiuria ciuria kiu ta njira atiriri weri ni kiwikaga toru ri kwikonda ingira Facebook rosini goraga upostete waru wa kumenya ndarwa then thaici ingi ati mutarani ukirikia ni ati ungitara mundu we hau na higu tugikuona atia. Tukirikia no nyende kwira andu a biacara atiriri kugwa thiini wa biacara tikuga ati ni wa kiria na ina point ngwandikite haha ingenda tumateithie. Yes, hindi ria biacara yaku yagwa no conduct kindu gitagwo a postmortem. Tumenete kuigwa postmortem mundu ahenerio mundu ahenerio niguo tuigwa postmortem. But even in business we can have a postmortem. Postmortem ri ni ciuria ukwiyuria ukeyuria atiriri what worked well, niki kiarutire wira thiini wa biacara iyo ndirari nayo iragwa ri what worked well nigetha ukuhota kwiyuria atiriri ni atia ni hena hindi handu ingicenjia ugacoka ukeyuria atiriri what didn't work well, nikigitanaruta wega na kindu kiu kingi kia mwico ni riri what did I learn, ndĩrebundithirie ki thiini wa undu uyu. So thiini wa maundu macio mothe ungikorwo wi mwihokeku na gucokia ciuria ici you be able to do better. Thank you. So gucokerie ngatho muno kunjitaha mathaa mahenyukaga kuhenyuka na ndi mathai-ini mene kwanja riu. Yes, na no ndikire andu ria mangienda kunyitana na nie ungithie kuria nyenda-ini cia ukinyaniria wethe Willy Kinyash, Dr. Love ni ukugora kuu kuu nikuo unginyita na namba yakwa ya thimu ni 0723 214 047. So ugikorwo wi hau wina undu wothe ungienda kumenya uhoro wa real estate no uhurire thimu iyo ko ni kwenda gukorwo kiigithia na toria ngukwirite twina migunda turendia kuria Matu ta Soteria Gardens migunda turendia raithi muno 240,000 no uhurire thimu iyo na nitukwaniriria zaidi. Ngatho muno munari wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu no akigwa ko thiini wa biacara kugwatiho muico wa uhoro no uhote gukorwo ugikira no ukorwo ukihota kaduge bukwetwa ri cigi aremi anini no twambĩtithie matuka-inĩ ndũkae kũnyegenyera mũtambo. Urerorera Kameme TV. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Greening Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday. And on Sunday, tunawaletea nothing but our best. Butter more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it.